Thutha wa family na arata guiteka muthenya wa ira mocarĩ-inĩ ya City niguo gũkũrana mwĩrĩ wa Caroline Mwatha ũrĩa ũrarĩ mũteteri wa ihoto cia andũ. Ũmũthĩ nĩ marokire makĩenda ũthuthuria ũtabanio niguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. No na thengia wa gũkorwo mena merĩgĩrĩra manene ma kũmenya ũhoro ũyũ makĩria ũmũthĩ, mwerekera nĩ ũrĩkirie kũrekererio makĩrwo ũthuthuria wa postmortem ũgakorwo gĩtabanio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete. Kimoja wakati Karo amepotea, sasa tumepewa wiki ingine. Kutoka hapo akifanywa next week hiyo Monday ikifika tukue na wiki ingine ya kuorganize matanga. Sasa hiyo ndio ile kitu inatusumbua, na mimi niko prepared kuchukua mwili yangu leo. Kama kuna njia yote serikali inaweza kusimama na mimi postmortem nipewe mwili yangu, ningefurahia sana. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũtuĩria rwa DCI, gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ kĩahanĩkire rĩrĩa amũkagĩra motungata ma kũruta nda kiriniki-inĩ ũmwe, ũndũ ũrĩa andũ a bamĩrĩ mareganĩte naguo, makiuga gĩkuũ gĩake kĩraimanire na wĩra wake, na oho makĩgĩa na nganja ya ũrĩa thimũ yake yahũthĩkire thikũ ĩmwe thutha wake kũra. Kuna missed call bwana yake alipata akiwa Dubai ya Karo. So wakati alipata hiyo missed call alipiga mwenyewe. Ikabinywa yes, mwenye kupiga hakuongea. Akarudi akapiga tena, ikabinywa yes, hakuongea, na kutoka hapo ikawekwa off kabisa. Sasa hiyo ndio kutoa mimba Mimba mtu anapiga simu inakuwa missed call. Na akipigiwa achukui. Kũringana na arĩa mararutithanagia wĩra na Caroline rũhonge-inĩ rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ mwena wa Dandora, nĩ atĩ nĩ marakoretwo makĩamũkĩra mĩkana ya kũmahahũra, na gũkĩrĩ ũguo makaregana na gĩkuũ gĩa Caroline igeria-inĩ rĩake rĩa kũruta nda ta ũrĩa kũrerĩkana. We have been receiving threats at the office of the Dandora Community Justice Center, and in November we even went to the police to record statement with the police and inform them that we are receiving threats from the police, and Karo was part of us. 2, the Dandora Community Justice has been posted so many times on the HESI pages, and you all know what HESI does. And HESI is now bragging how Karo procured 3 abortions and stuff. What does he know that we don't know? Marenda ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo ikinya gwa ikinya ũrĩa Caroline orire na ũrĩa akinyire City Mortuary, na oho ũrĩa thimũ yake yahũthĩkire. The way they were very fast to peddle stories of abortion, let them be very fast to give us narrative of who used her phone on Saturday, who was with that phone, where was it located, because all people who communicated with Karo on Tuesday were called by the police to write statements, including some people from our office. Ngĩribotera Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.